Maabitha acio kuma Kenha matariirie migiko yo iria itetwo kagoto niri uguni munene hari kunyihia thibidi na kurugamia ngari riria yatembũrĩki barabara-inĩ no. Bara ĩno nĩ tũkwenda kwĩra matereba atĩ nĩ kũrĩ kagoto gaitĩtwo mwena wa ũmotho wa bara, na gaka tiga kũgemia bara, gaka niko kabatae gũtũmĩka rĩrĩa ngari yaku yaga breki. Ikiwa kwamba utafika mahala hapa na umepata changamoto, wewe weza kuingia kwa runaway ramp na utasaidika. Jambo ambalo tumeona ikifanyika ni kwamba magari kadhaa zile ambazo sisi wenyewe tumeshuhudia zimesimamishwa hapa. Magari ambazo kama pengine hazingesimamishwa tungekuwa na ajali kama zile zingine. Matariirie matereba aingĩ makoretwo makĩringithia ngari thingo-inĩ cia mahiga iria igayanĩtie barabara ũndũ ũrĩa ũngĩcangĩra ngari gũte mwerekera. Kuna ile jazi bari ambayo ina separate magari ambayo yanapanda na zile za kushuka, na tumeshuhudia kwamba magari wakati wamepoteza mwelekeo wanagonga ile kuta, ile jazi bari ambayo iko katikati, na niwaeleze kwamba haitaweza kudhibiti gari. Kazi yake ni kuweza kukuzuia usivuke uende upande ule mwingine. Handũ ha kũgũtha ihiga rĩrĩa rĩtagwo jazi barrier rĩrĩa rĩgayanĩtie bara gatagatĩ, nĩtũkũria matereba ũkaingĩra kagoto-inĩ gaka, na waingĩra ngari yaku nĩ ĩkũrika na ĩhote kũrũgamio speed. Maugĩte nĩ marathuthuria mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo barabara-inĩ no, aikari makĩhoywo kwaga gũtahagia kagoto karĩa kaigĩtwo mwena wa barabara kuona nĩ gateithagia harĩ kũhonokia mĩoyo ya andũ aingĩ. Nĩngwenda tũmere kagoto gaka ti waste. Kagoto gaka gaitĩtwo haha na gĩtũmi, no ũriku wako nĩguo ũtũmaga ngari cihote kũrũgama. So nĩtũkũmũria kagoto gaka mũtigatahie, tiga gwaka mĩciĩ, nĩ gagũteithĩrĩria kũnina mĩtino ya bara. Maabitha a rũhonge rwa Kenha maugĩte matereba mangĩgĩa na wĩigĩrĩrĩki rĩrĩa marĩ barabara-inĩ, mĩtino ya mahinda kwa mahinda ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩonekana haha Mĩgaa no inyihe. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mĩgaa, Moro kaũntĩ-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.